Twakugeithia na gitio gikinio kiamukagira na tugacokia ngatho muno makiria mutumia wa kuria Ũria witagwo nyina ngui ndirakuonire mwena e fantasy witu wa kamera kuma kuri ugo mwena wa Nyeri County hari ugo kieni urathimo muno ni tondu wa gutwenda shushu ginake twendete shushu Peris wa Nyeri 109 years joga gutwirorera ona ginyagia tugicoka turore mutumia ungi wa kuria ugo anjire ni ndandora gitari marigo andikaga notes ciothe citu nigetha ahote gukorwo agithoma hamwe na ithui uhoro cio tutingioro uguo nigetha tugakinya miaka ya andu ta ndirauga matuthikagiriria miaka yothe 109 108 105 tondu cio ndirageithia ni andu makiritie kuma hau uguo miaka igana na ni very keen followers atafarira itu ya oro hwaini na ndi kana tukahota gukinya hau na Ngai agitukinyiria ngumo go cikuru no to at least tugakinya igana to health ni possible tukiriaga chipo ici turaria na chipo icio ashai no tuga Ngai ni uheanaga ugima na muoyo so nigetha ona nginya andu acio makurite makinye hau ni mari na kindu gitagwo vaccines kana njanjo makiambiriria hindi ciothe no iguaga ati ndina ma no igwite nginyagia thaa ici gukinyagiria thaa ici thirikari no ikuhere watho we mutumia we hau uratuthikiriria kana muthuri hindi ria wambiriria kugia na mawitikio ati gwitu kanitha tutitwaraga ciana njanjo gwitu gaunduire witu tutitwaraga ciana njanjo kwaga gutwara mwana njanjo ni kindu crime kana ni kindu kingituma wiro ikinyaria watho so hwaine umuthi turenda kurora atiriri fata wa vaccine ni uriku na ningi mwana waku mahindi ria ciaru nginyagia miaka 5 ona nginya guthie na mbere na ithui after miaka 5 ni kuri vaccines gitufatarania ni hari njanjo gitugifatarania thiini wa miturire itu na tutiracimenya ni iriku so nikitwe na Dr. Vincent Muraya kuma Equity Afya Medical Center ya Buruburu karibu thengio muno wambui na oringi ndina gikeno na ni njiguaga ngenete muno gukorwo tabarira-ini ino nigetha tutuike a kuheana mataro megi ugima mwega wa mwiri nigetha andu aitu magateithika na tugagithi na mbere na kuruta wira wa Ngai niguo so vaccinations tugiuga vaccines ni kindagitari guciane ketwambe turore ka history hari ka history ngienda turore uhoro uyu wa mirimo gukorwo igiuka na kaingi mirimo ino iumanaga na ku-infectwo ni either indo twitaga bacteria kana viruses andu ni maikarire thi magiciria uhoro wa hari mirimo tungihota kugiririria handu ha indi ciothe mundu akarwara na kaingi wakora mirimo imwe ona hatire dawa ciho cingihota kuheanwo cia guteithia kunina murimu ucio koguo vaccines ciokire ni undu wa maundu ta macio kana rimwe goka kuri na gwaka murimu uroraga andu aingi oro rimwe kuna wakora andu aingi thiini wa mwena fulani wa thi ni arwaru murimu fulani na murimu ugatuma gukorwo na mathina maingi muno koguo vaccines ikoragwo ciokire ni undu wa undu ucio na riu vaccines ikoragwo kaingi iri o tuindo tu turatuma mundu uyu agie murimu ri tugakorwo either tugathondekwo turagitwo kana tukanyinwo hinya mundu agacoka akaheo nigetha igatuma nita gutrain mwiri nita gutuma mwiri ukorwo wina hinya wa kurwa na murimu ucio ungiuga ni guka koguo vaccines ni indo twitaga not tunyamu tu either tu virus tu kana bacteria ni murimu mwekira mundu mwiri nita gwikira mundu murimu mwiri ko ugakora nigetha murimu utuike wa gutuma ugie dalili fulani hari indo tunyamu tu tukorwo twina cio bacteria o yothe kana virus o yothe hari kindu ikoragwo inayo twitaga antigen ati yaingira thiini wa mwiri ukona uyu ni TB uyu ni malaria okay koguo hari cio ikoragwo tuge koguo antigen yo kana nyamu iratuma mwiri uhote kurwa na murimu ucio ri nota ikoragwo ire taru tuge ta gakuo kau gakwikirite kau gatune mwiri ukona uyu no aboi uyu ni muraya okay koguo nigetha tuhote guthondeka vaccines kana vaccines ure ikorwo ithondeketwo ugakorwo
ndoroya muraya ari wothe no ni uramenya muraya ingira haha tukumenya ni ingira ni undu wa kagoti fulani akoragwo ekirite kana enako hindi yo koguo koya kanyamu kau ugatwika wa guthondeka hamwe na indo ingi hari indo twitaga preservatives cia gutuma vaccine yo ikare kwa na njira ikare kahinda karaihu hari indo ta antibiotics cikoragwo ingikorwo iri ho thiini wa vaccine yo na indo ingi tofauti kuringana na vaccine yo nigetha koguo itho koya virus ukoya gacunje fulani twitaga ga protein ugathondeka nigetha ukatheca mundu kana ukahe mundu akameria nigetha mwiri naguo gatwika wa kwihaririria kurua na murimu ucio koguo hana ni ta murimu wa kira mundu no ndura mu infect na virus ati ina hinya igakorwo either ni gukua ikuite kana na bacteria igakorwo ni gukua ikuite ikoragwo biu no iri na kagoti kau kayo okay kana kana igakorwo ni kuninwe ninetwo hinya igakorwo diuragitwo biu icio twitaga attenuated vaccine igakorwo ni ninetwo hinya ndingihota gutuma mundu agie na murimu otoria organism kana bacteria ya kawaida ingituma mundu agie na murimu ucio koguo gwiciria ni ndatariria na njira ndaihu no gwiciria uguo no tungihota gutariria ndaihu kaba mugikuga kaba ndaihu etukinyie ni atukinyia so twashirora uguo gwiciria mundu wothe angirora ni nako ni right kana ni left ni mwena uyu so ngirora guoko gwaku kwa left wina njanjo yaku na ni kuri andu amwe manjiraga ni wambu ndatheco ndiumirire ona ndiri karonda na ndionagia ungi nake gikimba githukuru atwirite nakio so iyo niyo vaccine ya mbere ria mutuheaga no ndikwenda gutataura tondu wi haha so vaccines kumorokanaga ciarwo o vaccines iria mukaheaga na fata wa o vaccine wa gweto gatutariria mafata mayo na mumeheanaga niki na so far tukinyete ko iria citwikite updated ni Ministry of Health tondu ndironire mwaka-ini wa 2022 ni marekire revision ya vaccines iria mwana fatarite kuheo tha ici hari guidelines ciraumire guidelines here published on April 2023 2023 there's another one thank na kaige kuma 1980 twahuthagira kindu twitaga Kenya Expanded Program on Immunization iyo niyo yari ritwa ria kihonge kiria kirugamiriire uhoro wa vaccination kana kuheana njanjo no riu kuma mweri wa kana mwaka uyu hari guideline yumite hona riu division iyo itagwo National Vaccines and Immunization Program NVIP na iyo twari nayo hau kabere yokire thiini wa mwaka wa 1980 na ikianjiriria hari mirimu iho itandatu ya roragwo kurigiririo thiini wa ciana hari murimu twitaga polio hari tuberculosis hari ino twitaga murimu twitaga diphtheria ni tugutariria uria turathie na mbere hari gu twitaga pertussis kana whooping cough na hari tetanus na polio ndigwicigocia ndigwetete polio but it's okay koguo oria maundu marathie mokite kana oria mirimu irathie yokite hari vaccine ciokite ikirehagwo on board tugeta mwaka wa 2004 hari vaccine yokire no gwicira ni ndororwo kidogo hari vaccine twitaga pneumococcal vaccine hari ya bacteria iho itumaga ciana igie pneumonia muno oguo tugithie introduce vaccine cia tetanus na oguo turathie oguo tugithie oguo nginya riu twina vaccine nginya cia covid no ya covid bado ndiri ira include thiini wa program iria schedule tondu hari schedule iho irumagirirwo ati omwana akinya mieri fulani njanjo fulani mwana akinya mieri fulani njanjo fulani no njanjo ya fata muno iria mwana kana andu marafatara gukorwo mari nayo koguo riria mwana aciarwo tukianjiriria haria gabere
harĩ njanjo iria tũheaga mwana o rĩrĩa o hĩndĩ ĩyo aciarwo. Harĩ njanjo twĩtaga ya BCG na nĩyo kwaragĩrĩria ĩrĩa mũndũ akoragwo arĩ na karema haha. BCG initials icio cirũgamĩrĩire kĩndũ twĩtaga beta calmate guarin nĩ kĩrĩa rĩraihu no nĩ njanjo ya kũrũa na mũrimũ wa tuberculosis ũrĩa ũtuĩkaga wa gũkoswo nĩ bacteria twĩtaga mycobacterium tuberculosis. Koguo njanjo ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno ya kũgirĩrĩria mwana kũgĩa mũrimũ ũyũ wa TB na ĩthecagwo guoko-inĩ gũkũ kwa ũmotho na ĩthecagwo handũ twĩtaga intradermal. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe na kanyamũ kau nĩ atĩ ndĩthecagwo thĩiniĩ, ĩthecagwo hau ngothi-inĩ o hau thĩ twĩtaga intradermal nĩyo ĩtũmaga ya kaũndũ kau goke. No to nginya tondũ gacunjĩ ga 10 harĩ 100 that is 10% to nginya magĩe na kanyamũ kau na kũu ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndaheirwo njanjo ĩyo atĩ nĩ abatie gũcokerwo abana tondũ tarĩngĩ ararora kona nĩ ararora kona ona niĩ ndikoragwo nako gatiaumĩrire nĩguo so rĩu kona nĩ kũrĩ andũ matũragia kũrĩa kuma kanjĩra wa mbũnjokerwo tondũ BCG yakwa ndionanirie kĩrema so niona ndirĩ handũ atĩ ngiuga atĩ ndĩ na proof ya vaccine arĩa angĩ makĩonania karema mimi niko tu bado yangu haina alama yoyote. Koguo to nginya kaumire gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩcunjĩ kĩnini. Gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kĩa andũ gĩa ciana mahota kwaga gũthondeka karema kau. No as long as record nĩ cionanirie atĩ nĩ aheirwo njanjo ĩyo ndarabatara gũtinda agĩcokerwo. Oho mwana aciarwo harĩ njanjo tũheanaga ya polio na kaingĩ harĩ vaccine ingĩheanwo tofauti cia polio na nĩ harĩ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ ĩrĩa tũheanaga kaingĩ ĩgũkorwo thibitarĩ-inĩ twĩtaga oral polio vaccine. Iyo ĩheanagwo na njĩra ya kanua na ĩkoragwo ĩrĩ ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa polio wa kuonja. Koguo thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja harĩ ũhoro ũcio wa polio nĩ mũthiru kana nĩ ũninĩtwo biũ no bũrũri ta ũyũ witũ wa Kenya tũngiuga atĩa, tũngiuga polio nĩ ĩtigĩte gũkorwo ĩrĩ mũrimũ wĩna burden thĩinĩ wa bũrũri witũ no bado no tũrabatara njanjo ĩyo. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ njanjo ya kũhe mwana in form of drops, akaheo drops 2 na njanjo ĩyo nĩ ĩcokagĩrwo maita rĩrĩa mwana arathiĩ kũheo njanjo icio ingĩ. Koguo kuma mwana aciarwo twaheana njanjo ĩyo, njanjo iria ingĩ mwana ũcio akũheo arĩ na ciumia 6 ĩrĩa tugaga 6 weeks. Koguo 6 weeks no agũcokerwo njanjo ĩyo ya polio ĩrĩa twĩtaga oral polio vaccine ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa polio. Oho rĩu twakinya ciumia icio 6 harĩ vaccine ingĩ cigana ũna tuongagĩrĩra hau na hau nĩho harĩ vaccine twĩtaga pentavalent. Pentavalent nĩ vaccine nĩ ndawa ĩna vaccine 5 kana nĩ ĩna vaccines 5. Ko vaccine ĩyo nĩ harĩ ya mũrimũ twĩtaga tetanus. Mũrimũ wa tetanus na nĩnjũĩ kaingĩ andũ nĩ maiguĩte ũhoro wa mũrimũ ũcio wa tetanus. Maigua mũndũ atemwo nĩ ibati akauga nĩ ũkũgĩa tetanus thiĩ ũgathecwo njanjo. Nĩ mũrimũ ũtũmaga ũndũ ũrĩa kaingĩ ũĩkaine wa mũrimũ ũcio nĩ kĩndũ twĩtaga locked jaw. Mũndũ akona ndarahota nginya kũhingũra kanua na mũrimũ ũcio ũka affect nginya muscles. Koguo nĩ harĩ njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio na oho njanjo ici 5 twagweta tetanus nĩ harĩ njanjo ya kĩndũ twĩtaga diphtheria. Diphtheria nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na kaingĩ mwana nĩ gũkorwo arĩ na ũrugarĩ agakorwo na ngaĩ cimbĩte no diphtheria nĩ ĩrĩ kanyamũ keho
ugatuma mwana agiena ni ta kilea kia whitish kana grey kindu kia grey gako kikuria thutha wa mumero na riu thina ucio ni ugutuma mwana uyu akorwo nginya ni agia thina wa kuremwo ni kuhuhia na riu kaingi ukoraga maundu ta macio ni matumaga nginya mwana aremwo kuhuhia nginya rimwe mwana no akue koguo diphtheria ni hari vaccine oho thiini wa iyo ikoragwo na ithano murimu ucio ungi ni murimu wa kindu twitaga pertussis kana whooping cough ni murimu wa affectaga njira cia kuhuhia na ugatuma mwana agakorwo na handu arakorora atagutigithiria okay na agakorwo na karohayo fulani gako very characteristic ya twitaga whooping cough koguo ni hari vaccine ya murimu ucio oho ni hari vaccine ya virus twitaga hepatitis B koguo hepatitis B ni onekanite ri murimu uratuma ini rigie thina na ni murimu utakoragwo na dawa ingiheanwo atia taru tuge uri ungikorwo wina infection ya pneumonia ukaheo dawa bacteria igathira koguo vaccine iyo ikoragwo iri ya bata muno kwa mwana kuheo tondu ni kugiririria maundu macio guka na ya mwisho iri ikoragwo iriho ni ingitwitaga Haemophilus influenza type B iyo no muthemba wa bacteria na kaingi thiini wa ciana especially mwana aciarwo na mbere ya kinyitie mieri 6 bacteria ni tumaga ciana kaingi igie thina ucio wa pneumonia koguo hari vaccine icio ithano mirimu iyo vaccine iyo ya kugiririria mirimu iyo itano oho tutikiugire ni tukuongerera no tukuheana tugucokera vaccine ile ya polio iguru rieyo hari vaccine twitaga rotavirus tuguka hari vaccine ya rotavirus vaccine ya rotavirus tukumikororo riu gicunjini gia kiri ona twacokereria umuthi angikorwo hitari nginduraririkana ni haturaririria horo igi vaccines iria mwana hego kumoro haria ciro nginya miaka 5 no still tikugate miaka 5 vaccine ciguthirira hau ni ronire ona ithu tugicokererwo vaccine cia covid rokire ne ronia thi othe ati ni ngai wathanaga guku aratuonia ati kaundu kanini no gatume ithuothe tukue na seconds koguo ona nginya turia ne turakorwo tugithesho vaccine so ni kugate no ciana sha ne tukorwo na ithu andu agima iria tungikorwo tugifatara guthesho na turia ne ro ndugathie harae saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria aikiaga gukugoca niki kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno unyitĩte kĩambĩrĩria kĩaguo wega ũkanjĩra ũhoro wakwa wa thutha o mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV twacokereria turaririria uhoro wa vaccines ana amajanjo iria mwana athecagwo kuma 0 to 5 years no ni tuga tutwika restricted hau kana tuigire ati hau tuigire ka box ka utugate no cio tukwaririria sha ni tukumanja tondu ni uramenya ati ginya thiko ici ni gukite vaccines updated I've seen mathibitari me additional vaccines kana ni mako taraga angikorwo hitarege insurance yaku ni rakurihira kana ona korwo ni kuriha ta mundu kiumbe ugakora kwina vaccines ukora makiongerera ona besides cianitwo ni thirikari no tugukinyite haria he rotavirus thini wa thi virus ino tugwita rotavirus ni onekanite iri na thina munene muno
wa gũtũma ciana igĩe thĩna wa kũharwo. Kaingĩ mwana rĩrĩa agĩa thĩna wa kũharwo, kwa maita maingĩ agũkorwo nĩ infection ya rotavirus ĩratũma agĩe thĩna ũcio wa kũharwo. Na kĩrĩa gĩtũmĩte vaccine ĩno ĩkorwo ĩrĩ part ya schedule ĩyo nĩ gũkorwo harĩ mĩrimũ ĩrĩa tugaga 5 ya mbere ĩtũmaga ciana ikue, mĩrimũ ya kũharwo na gũtahĩka ĩkoragwo ĩrĩ hau harĩ mĩrimũ ĩyo ya mbere 5, kana harĩ mĩrimũ ĩrĩa mĩnene mũno ĩũragaga ciana. Koguo ũndũ ũcio nĩguo ũratũmire vaccine ĩno ya rotavirus ĩkorwo ho thĩinĩ wa schedule ĩno. Mwana nĩaheagwo rotavirus vaccine hĩndĩ ĩyo arĩ na ciumia 6 na nginya ona rĩrĩa arĩ na ciumia 10. Oho nĩ harĩ ciana ikoragwo thĩinĩ wa category kana ciana iria twĩtaga HIV exposed infants. Onao matigĩrĩrĩirio kũheo njanjo icio. Mwana o wothe whether nĩ HIV exposed, tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga ciana icio igĩtuĩka atĩ mwana ũyũ ndakambe kũheo vaccine kana mwana ũyũ ndakũheo vaccine fulani, maũndũ ta macio, na matikoragwo marĩ mega. Koguo harĩ ciumia icio 6, ciumia 10 na 14, 6, 10 and 14 weeks nĩ tũkũheana njanjo ĩyo. Ĩkoragwo ĩrĩ na njanjo 5. Oho tũheane njanjo ĩno ya polio, ĩno twĩtaga oral polio vaccine, tondũ harĩ OPV 0 ĩrĩa ya at birth na nĩ harĩ OPV 1, 2 na 3. Koguo cikaheanwo hau. Oho harĩ njanjo ciĩho, kana harĩ njanjo gũkora njanjo ĩna njanjo 6. Koguo harĩ iria 5 tũkũgwetete, na harĩ ĩho ya polio ya gũthecwo. No kaingĩ ũkoraga vaccine ĩyo ĩkĩheanwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa ũhoro wa polio nĩ ũthirĩte biũ, tondũ ĩno ĩraheanwo oral polio vaccine rĩ, nĩ ĩno twĩtaga attenuated, tugire kana ĩninĩtwo hinya. Virus ĩho ndĩũragĩtwo biũ, no nĩ ĩninĩtwo hinya. No rĩu harĩ ĩyo tũheanaga bado ya polio, o ũrĩa tũkugĩte harĩ njanjo ngũrani tũngĩheana cia polio. Harĩ ĩyo ĩngĩheanwo mabũrũri ngũrani rĩrĩa ĩũragĩtwo, matirĩ na thĩna wa matirĩ magĩa kesi ya polio, na bado no marabatara kũheo njanjo ĩyo, no ya kũharĩrĩria mwĩrĩ tu kũngĩkorwo kwĩna thĩna ũcio. No onaho guidelines iria twĩho icio ngwĩrire cia 2023 irauga ona mwana angĩkorwo nĩ arathecwo njanjo ĩyo ya polio, bado nĩ abatie kũheo ĩrĩa ya kũmeria. Njanjo ĩno ya polio harĩ rĩmwe ũkoraga kwĩna campaign cia kũhe ciana njanjo ya polio. Koguo njanjo ĩno ya polio no ĩheanwo kũngĩkorwo rĩmwe nĩ kũrecirĩrio kwĩna outbreak ya mũrimũ ũcio, kana harĩ handũ haiguĩkana harĩ na kesi ya mũrimũ ũcio wa polio. Koguo ciana nĩ gũkora njanjo ĩyo ĩkĩheanwo thĩinĩ wa ciana, koguo ĩrĩ ta booster, ĩrĩa tugaga booster vaccine. Koguo ngwĩciria no wega tũgwete harĩ vaccine mũndũ atarabatara kũheo rĩngĩ warĩkia kũheo schedule ĩyo ya njanjo. No harĩ cio na nginya ĩno ya COVID nĩ tũraiguĩte mũno ũhoro wa mũndũ kũheo booster vaccine. Koguo rĩrĩa mwana akinyia hau, mwana ndaragĩthiĩ kliniki o mweri, mwana abatie gũtwaragwo kliniki kana gũthiaga kũrorwo o mweri, to hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũheo njanjo. Koguo njanjo icio ingĩ iria cirũmagĩrĩra harĩ njanjo tũheanaga, nĩ ngũriganĩirwo, he njanjo ĩho ya bata mũno ĩtagwo pneumococcal vaccine. Pneumococcal nĩ ũkũmĩgwetete? Pneumococcal nĩ ngũmĩgwetete, no ndũnatarĩria. Ndinatarĩria. Pneumococcal ĩno rĩ, harĩ bacteria ĩkoragwo tugaga notorious kana ĩna ũru mũingĩ mũno wa gũtũma ciana igĩe pneumonia. Koguo pneumococcal vaccine ĩno yokire nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ciana
kũgĩaga maũndũ macio ma pneumonia. Kana no agĩe ũndũ ũcio wa infection ya bacteria, no ndagũkorwo na mũrimũ wĩna ũru mũno tondũ nĩ agĩte njanjo na mwĩrĩ wake nĩ ũharĩrĩirio ũhoro wa bacteria. Koguo pneumococcal vaccine nĩ ya bata mũno, na ciana no iheagwo thĩinĩ wa schedule ĩyo. Kuma hau nĩ tũthiaga harĩa mwana akinya mĩeri 6 months. Njanjo ici tũkũheanĩte ici cia tetanus, ici ciuma 5, icio rĩu ciaheanwo harĩa ciumia 14 kana 3.5 months citicokagĩrwo. Tucoke thutha hanini tiga eno ya TB tuberculosis twirire turatheca haha. Okay. Kũrĩa cigwetagwo tondũ kwanja he kamwe ga kero nĩ tũgĩkomaga ũtukũ. Aciari arĩa mena twana tũnini nĩ maramenya ũrĩa ndauga kau ga kero gathecwo that day nĩ kũkesha kana ta kĩndũ ta wiki ĩmwe ũguo. Rĩu kau nĩko kau ngũgweteire ka vaccination 5 na gathecagwo kĩrĩa twĩtaga the outer left outer thigh na gathecagwo thĩinĩ wa nyama, nĩkĩo karĩ ruo rũingĩ ũguo. Koguo kathecagwo kĩndũ twĩtaga intramuscular na gagathecwo mwena ũcio. Oho ĩno tũgwĩtĩte ĩno ĩngĩ tũgwĩtire ya pneumococcal vaccine, onayo ĩthecagwo thĩinĩ wa nyama, thĩinĩ wa kĩero. Alright. Ĩno ĩngĩ ya rotavirus, nĩ ya kũheo o ta ũrĩa tũheanaga ya polio. Koguo rotavirus nĩ ya kũheo na njĩra ya kanua. Ngĩciria nĩ twagweta iria ciothe ũrĩa na harĩa ciraheanĩrwo. Good. Mwana rĩrĩa akinya mĩeri 6 nĩ abatiĩ agathiĩ akarorwo harĩ supplement abatiĩ kũheo ya kĩndũ twĩtaga vitamin A. Ĩkoragwo ĩrĩ part ya schedule, ti njanjo as such, no ĩkoragwo ĩrĩ part ya schedule ĩyo tũrathoma ya kũheana njanjo. Na harĩ ciana harĩ njanjo tũkũgweta ĩkoragwo harĩa gabere ya twĩtaga measles vaccine. Kaingĩ mwana atarĩ na thĩna, atarĩ tũreta HIV exposed infant, mwana aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩna HIV, njanjo ya measles ĩrĩa tũheanaga na mĩeri 9 nĩ maheagwo njanjo hau mĩeri 6 yakinya. Koguo acio nĩyo kategori ya ciana iria ũgũkora nĩ ciaheo njanjo ya measles akinya mĩeri 6, na no agũcokerwo njanjo ĩyo twakinya mĩeri 9. Thĩinĩ wa guidelines iria ciĩho na rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũrũmĩrĩire health thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrahĩtũkirie vaccine ĩho ya malaria. Koguo vaccine ĩyo nĩ ĩrahĩtũkirio, nĩ harĩ vaccine ĩho ya gũthecwo ya malaria na iheanagwo kaingĩ iria twĩtaga malaria endemic areas. Malaria endemic areas nĩ kũndũ kũrĩa kwĩ malaria, nĩ kũrĩ rwagĩ rũu rũrĩa rũtũmaga mũndũ agĩe malaria na kaingĩ tondũ mugati rwagĩ rwothe rũtambagia. Ĩni. Koguo harĩ species ĩho twĩtaga Plasmodium falciparum. Falciparum. Koguo njanjo ĩyo nĩ ya kũgirĩrĩria gũteithia ũhoro wa kũrũa na malaria, especially area-inĩ icio twĩtaga malaria endemic areas. Koguo onayo nĩ njanjo na ĩkũheanwo mweri wa 6, heanagwo maita 4, wa 6, wa 7, wa 9 na akinya mĩaka 2. Alright. Rĩu kuma hau harĩ njanjo rĩu ĩrĩa tũkũgwetete ya measles. Rĩu tũtiragĩthiĩ mwana ndaragĩthiĩ akũrĩte, rĩu nĩ akinyia mĩeri 9. Akinya mĩeri 9 harĩ vaccine tũheanaga ya mũrimũ wĩtagwo measles. Mũrimũ ũyũ wa measles harĩ kaũndũ ũrũmagĩrĩra, na ũkoragwo ũkosetwo nĩ virus ĩno ĩkosaga measles. Mũndũ maitho magakorwo nĩ manjia gũtunĩha, akanjia gũkorwo nĩ aragĩa ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na harĩ
tuthundo anjagia kugĩa kana gũtũnda mwĩrĩ anjagia kuma kĩongo ũthiaga gũikũrũkĩte ũguo nginya magũrũ na nginya kanua thĩinĩ harĩ kaũndũ agĩaga. Koguo mũrimũ ũcio onaguo nĩ wonirwo wĩna bata mũno gũkorwo twĩna vaccine yaguo nĩgetha ũnyihie ciana kũrwara na nginya gũkorwo igĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa measles. Oho harĩ mũrimũ ũyũ twĩtaga mumps. Nĩ mũngai? Nĩ ũcio. Na harĩo twĩtaga rubella. Rubella tũgĩthoma no ndũrĩ haraihu ndũkoragwo wĩ haraihu mũno tondũ wĩtagwo German measles. German measles. German measles. Koguo harĩ vaccine ĩkoragwo ho ĩtukanagia. No ukorwo wĩna vaccine ya measles peke yake, no ukorwo wĩna vaccine ya mumps peke yake, no ukorwo wĩna vaccine ya rubella peke yake. No thĩinĩ wa schedule ĩrĩa tũhũthagĩra kana programu itũ ya immunization, harĩ vaccine mĩthemba igĩrĩ tũngĩheana. Harĩo twĩtaga measles rubella vaccine. Na kaingĩ ĩyo nĩyo ĩheanagwo. Koguo ĩkagirĩrĩria mũrimũ ũyũ twĩtaga wa measles na mũrimũ ũyũ twĩtaga rubella. Na mũrimũ ũyũ wĩtagwo rubella ũbehaviaga o ta measles, no rĩu thĩna waguo na kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũcio onaguo ũrorwo, mwana mũnini, mwana wĩnda no agĩe mũrimũ ũcio wa rubella na nĩ ũtũmaga mwana agĩe thĩna wa indo twĩtaga congenital problems. Kaingĩ ngoro ĩgakorwo ndĩra develop wega na maũndũ mangĩ ngũrani. Koguo harĩ vaccine ya measles rubella ĩheanagwo mĩeri 9 na ĩgacokerwo rĩngĩ mwana akinya mwaka ũmwe na nuthu kana 18 months. Na harĩ vaccine ĩno ĩkombainaga measles, ĩgakombaini vaccine ya mumps na ĩgakorwo na vaccine ya rubella tũmĩtaga MMR. Koguo nayo no vaccine ũngĩona no kaingĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa programu ya ĩno ya thirikari ya vaccines ĩkoragwo ĩrĩ ĩno ya measles and rubella. Rĩu kuma hau mwana rĩu ndagũgĩthiĩ akorwo nĩ arakinyia mwaka ũmwe, rĩu hau agĩaga vaccine, ndagĩaga vaccine tũkũgwetete ũhoro wa vitamin A. Koguo hau athiĩ clinic nĩ akũheo vitamin A. Na rĩu harĩ kiugo tũhũthagĩra tukahũthĩra mwana tukauga a fully immunized child. Nĩ mwana ũgĩte njanjo ciake ciothe atana celebrate birthday yake ya mbere. Harĩ o iria tũgũcokera tarĩu tugete yo twagweta ya measles. No rĩu kũringana na programu ĩno itũ ya National Vaccine Immunization Program kana ndakwĩra nĩ ĩracenjirio kuma Kenya Expanded Program on Immunization. Koguo thaa ici no nĩ twendete mũno, no kaingĩ nĩ andũ arĩa twĩ thibitarĩ kaigua mũno nĩ agete njanjo ciake kũringana na schedule ĩrĩa tũhũthagĩra ya immunization. Koguo tucoke thutha hanini, harĩ vaccine ĩho ya yellow fever na ya vaccine ĩbatiĩ kũheanwo na mĩeri 9 no ndĩheanagwo kũndũ guothe. Mũrimũ ũyũ wa yellow fever harĩ outbreak yokĩte mĩaka ĩyo ya 1900s, ngwĩciria kwarĩ 1992, harĩ area ciagĩte thĩna ũyũ wa yellow fever na nĩkĩo ona thaa ici ũngĩbatara gũthiĩ na bũrũri wa nanja harĩ mabũrũri kana mabũrũri maingĩ nĩ ũgwĩtio vaccine ya yellow fever. Koguo kaingĩ nĩ tũheanaga thĩinĩ wa areas, harĩ area 4 cikoragwo ciĩ danger zones cia yellow fever. Harĩ Baringo, harĩ Keio, harĩ Elgeyo Marakwet, ĩyo ĩngĩ ya kana nĩ yariganĩra. It's okay. Koguo ĩni. Okay, sawa. Tũgũcoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Na tukinyĩtie atĩ tũrerwo mwana tana celebrate birthday yake ya mbere korwo nĩ fully immunized. Batiĩ gũkorwo agĩte njanjo ciothe. Na nĩ ũrarikana tũrakinya mĩaka 5 eno so tukiugagĩrwo vaccines iria ingĩ hita rĩngĩ ona mũndũ mũgima angĩkĩheo. Tũgũcoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ.
Twacokereria twigicunjĩ gĩa gatatũ twĩna Dr. Vincent Moraa kuma Equity Afya Medical Center Buruburu. Turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ vaccinations kana njanjo cia mwana kumoro ĩrĩa ya mbere haha ndiĩ kana kama gaku nĩ kaumire kana ũrĩ nako nginyagia ũrĩa twerwo atĩ fully immunized akorwo akinyĩtie birthday yake ya mwaka ũmwe ena njanjo ciothe na nginyagia no tũgũthiĩ tũkĩroraga nginya cia mĩaka 5 na iria mathaa matwĩtĩkĩrie tũkũhutia. So daktari ndigũigwĩte ta twarĩkĩrĩria njanjo tũgũkinyĩte harĩa ha mwaka ũmwe koguo mwaka ũmwe mwana akorwo ahetwo njanjo ciake iria ciothe abatiĩ kũheo na rĩmwe harĩ maũndũ mangĩgirĩrĩria mwana aheo njanjo no ti kũgirĩrĩria atĩ biũ ndakaheo njanjo kana rĩmwe nĩ handũ ha kũheo ta tuge njanjo ya ta ciumia 6 age kũheo nĩ ũndũ wa rĩmwe nĩ mũrwaru mũno nĩ akomete thibitarĩ nĩ arĩ na mũrimũ arathondekwo rĩrĩa akũkinya handũ ha kũ-discharge njanjo ĩrĩa abatiĩ kũheo nĩ abatiĩ kũheanwo hĩndĩ ĩyo. Ciana ici twĩtaga premature nĩ njũĩ kaingĩ aciari nĩ meyoragia kana mwana ũcio nĩ abatiĩ kũheo njanjo kana ambe arekwo akũra kũrĩ kidogo. Mwana ũcio by the time ara discharge thibitarĩ aciarwo na arĩ premature gũtirĩ kũringana arĩ na kilo cigana nĩ abatiĩ kũheo njanjo ya BCG na ĩno ya polio. Koguo tuthiĩte na mbere oro wega mwana arĩ gũkinyia 18 months mwaka ũmwe na nuthu nĩ tũcokagĩra vaccine ĩno tũkũheanĩte ya measles ĩno tũrauga nĩ combined ĩni rĩu kuma hau ona kinya mĩaka 2 nĩ abatiĩ kũheo vitamin A mwana nĩ abatiĩ kũheagwo vitamin A hĩndĩ o yothe nginya rĩrĩa agũkinyia mĩaka 5. Koguo oho harĩ njanjo citakoragwo irĩ thĩinĩ wa ĩno tugaga expanded program ya immunization kana ĩno schedule ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo nginya nĩ thirikari no njanjo icio nĩ cionekanĩte gũkorwo ciĩna bata na nĩ igateithia ciana. Harĩ njanjo ĩyo ya mũrimũ ũkũgwetete wĩtagwo chicken pox nĩ mũthandũkũ koguo nĩ harĩ njanjo ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũcio na oho nĩ harĩ njanjo cia twĩtaga cia influenza homa koguo harĩ kũndũ ciana kana harĩ kũndũ kana seasons iria mwana akoragwo arĩ na risk nene mũno ya kũgĩa mũrimũ ũcio wa homa kana akagĩa influenza na agĩa virus ĩyo ikamũhota mũno akagĩa na thĩna nginya wa kũhuhia na maũndũ ta macio kana agaikaraga hĩndĩ ciothe mwana ũyũ nĩ aratigitwo homa. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ vaccine onayo ĩheanagwo tumĩtaga influenza harĩ mĩthemba ngũrani ya influenza harĩ influenza A harĩ influenza B na nĩ harĩ influenza C no kaingĩ ĩrĩa tuonaga kana ĩrĩa ĩkosaga thĩna ũyũ wa homa ĩkoragwo ĩrĩ influenza B nĩyo tuonaga ĩkĩvari na seasons. Ĩno nĩyo tũheagwo twathi thibitarĩ ona wĩ mũndũ mũgima ũkaheo flu vaccine. Ĩni nĩyo flu vaccine. By the way season tele ya kura githĩ sawa mũndũ athi aheo. Ĩni nĩ sawa mũndũ aheo njanjo ĩyo ndionekanĩte gũkorwo ĩrĩ na thĩna vaccine o yothe ni igereire ikiro iria cibati tondu kĩiga kĩrĩa kĩa thirikari kĩra control ũhoro wa vaccines ni hari policy cikoragwo ciigĩtwo cia kuhakikisha by the time njanjo ĩrakinyĩra mũndũ kana ĩrakinya handũ nĩ yatuĩka nĩ kũheanwo vaccine ĩyo no nginya ĩkorwo ĩrĩ safe na nĩ igereire ikiro ciothe ona gũtuĩka rĩu no kũngĩkorwo kũrĩ na indo maũndũ maya twĩtaga adverse effects mũndũ nĩ aheo njanjo na nĩ arehe maũndũ matabatie nĩ kũrĩ njĩra ya kũriboti na harĩ kaũndũ nyonaga atĩ mwana nĩ aheo njanjo tuge especially thibitarĩ-inĩ citũ cia thirikari rĩmwe nĩ ũgũkora nĩ ũndũ wa burden nene mũno ya andũ
wakora mwana araheo njanjo inoka njanjo inoka na cia ikaraga ari tayari na gacindano agatheca inoka no kaingĩ mwana nĩ abatie gũikara kahinda ka ndagĩka at least 15 thutha wa kũheo njanjo ĩyo nĩgetha akarorwo ikoneka kana harĩ any effect njanjo ĩyo ĩgũtũma akorwo ũguo nĩ kuga atĩ rĩmwe nĩ kũgĩaga na complications cia vaccines tondũ ũcio ngwĩciria nĩ twĩrĩga kwaria haha ũhoro wĩgiĩ maĩ ma CSF marĩa mũrutaga ciana tũkona atĩ he mũndũ gũkora atĩ hita rĩngĩ nĩ athũkĩrwo kana ndanarutwo ũrĩa kwagĩrĩire and equally nĩ tuona andũ maraheo njanjo kana ciana iraheo ona ta hĩndĩ ya covid nĩ kũrarĩ andũ marathũkagĩrwo nĩ njanjo ya covid biũ so equally nĩ tuonaga ciana nĩ kũrĩ kũheo njanjo makambĩrĩria mathĩna mau handũ ha mahonio nĩyo kana imateithĩrĩrie imagitĩre igatuĩka nĩ hathara so nĩ complications irĩkũ cia njanjo tũngĩona nĩgetha tucoke tũthiĩ harĩ mathĩna marĩa mangĩũka kũrĩ andũ arĩa maregaga gũtwara ciana gũthecwo njanjo wa mbere ũndũ tuonaga mũno thĩinĩ wa ciana especially thutha wa kũheo njanjo ici cia gũthecwo mwana nĩ agũkorwo na kaũndũ ka ũrugarĩ kwambata harĩ hĩndĩ twarĩ hana tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrugarĩ kana ũhoro ũyũ wa fever koguo rĩmwe mwana angĩheo vaccine ĩyo nĩ ahota kũgĩa na ũrugarĩ no ũrugarĩ ũcio no wambataga thutha wa kĩndũ ta thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ũrugarĩ ũcio ũkanyiha koguo harĩ iria twĩtaga common effects kana maũndũ matarĩ mega mangĩũka thutha wa njanjo no marĩa no ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũgĩe mũrimũ ũcio mwĩrĩ ũkareact ũrĩa wa react no ũndũ ũcio ũgacoka ũgathira no rĩu rĩmwe wahota gũkora harĩ njanjo watheca mwana kana mwana nĩ athecwo njanjo na atuĩke wa kũgĩa mũrimũ ũcio handũ ha mwĩrĩ gũkorwo na kaũndũ kau ka immunity tondũ njanjo ũrĩa ĩbatie kũruta wĩra ndũbatie ũgĩe mũrimũ ũcio no mwĩrĩ ũbatie tu wone kana ũthondeke thigari cia kũrũa na mũrimũ ũcio ũndũ atĩ ũngĩka kinya handũ ũtũngane na mũrimũ ũcio nĩ ũkahota kwĩgitĩra koguo rĩmwe gũthecwo njanjo kwahota gũtũma mũndũ agĩe na akorwo wone dalili cia mũrimũ ũcio nĩ cianjia gũka ona gũtuĩka ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno ndũkoragwo ũrĩ wa kawaida kuoneka ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ngwĩciria ingĩenda kũgweta mwana ahota gũthecwo njanjo especially njanjo ici tũratheca thĩinĩ wa nyama handũ hau hahota gũkorwo infected hagĩe mahira handũ hau njanjo yathecwo kĩndũ twĩtaga abscess nĩ ũndũ wake gũthecwo njanjo koguo mwana heo njanjo nĩ abatie gũikara ũguo gũkwĩrĩte agatwaragwo kliniki o mweri na agĩkorwo harĩ njanjo athecetwo handũ hau athecetwo hakarorwo hakoneka niĩ nĩ nyonete mwana wĩna mahira handũ harĩa athecirwo njanjo ĩyo na kĩngĩ ũgakora nĩ kũthecwo athecirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana handũ hau hatiathambirio wega hatiahurirwo wega kana nginya sterilization ĩndĩkanaga tũrĩ anini rĩ dispensary ĩrĩa ndatwaraga wetagwo Gĩkũi dispensary andũ Gĩkũi na ihiga na karũgĩ hau ha Mĩcuki mũgeithĩke mũno makĩria nginya hau Mĩcuki technical so nĩ twakoraga ndagĩtarĩ wetagwo ndagĩtarĩ Mũrĩithi na mbere andũ nĩ mabatarĩte kũririkana marĩgĩtarĩ mao arĩa marĩ anini tũkamũhe kanyamũi twa mũkai tukamũgũrĩra kĩndũ tũgacokire marĩgĩtarĩ ngatho so twathiaga Gĩkũi dispensary kũrĩa kangĩ makomami so rĩu twakoraga hĩndĩ ciothe ndagĩtarĩ Mũrĩithi athiĩ kũnyua cai atigaga cindano riko agacicamũra agĩrĩte teithire nĩ tuomire no gũca sterility ĩkoragwo ĩrĩ ya bata mũno nĩ tuomire era ya gũcamũra cindano kana rĩu cirekwo atĩa thaa ici nĩ ũkahũthĩra rĩmwe na ũgate hatirĩ icio cia aca icio no rĩu rĩ harĩ instrument iria tũhũthagĩra gwĩka maũndũ ngũrani ũgĩka operation tofauti instrument icio ndũngĩkiuga atĩ ũhũthĩre rita rĩmwe tondũ ũrabatara tuo ũguo ũrauga process ĩyo ya gũci-sterilize ũgacoka ũkahota kũhũthĩra rĩngĩ no indo ta cindano tũnyũi ona indo ta mask ici tũhũthagĩra kũhuhĩrĩria ciana rĩrĩa ciagĩa thĩna wa kũhingĩka maniũrũ maũndũ ta macio harĩ indo imwe ciũkĩte ũkahũthĩra tuo rita rĩmwe no ũndũ wa gũteithĩrĩria kũnyihia ũhoro ũyũ wa complication cia kũhũthĩra instrument icio kana ona gũtambia mĩrimũ ĩni good so nĩ tũke harĩ ũhoro wa rĩrĩ
andå aya maikaraga mageciria ithe tondu tuthomaga kanitha kangĩ na hau mũhunjia aitũ okĩra rũcinĩ ecirie gũtũroria njĩra ya matu-inĩ make ti matu-inĩ ma Ngai agatwĩra mũtigacoke gũthiĩ thibitarĩ ndaririkana he hĩndĩ no nĩ ka distance mwena kwa baba itũ nĩ kũrĩa kũrinwo and it is good na nĩ ndĩmendete na ndirauga nĩo no ningĩ rĩu ũgacoka ũgakora harĩ na ka distance ka andũ arĩa ũkoraga rĩu marĩ arata na hau kũrĩa Laikipia so ũgakora atĩ rĩu tondũ maugaga atĩ marwara-rĩ ndigagũrĩrwo ndawa ndigathiĩ thibitarĩ ende mwamũkũri no mwakĩrwara by the time atikagĩra kũnyua ndawa gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte so rĩmwe nĩ ũkoraga na hita rĩngĩ makanitha mendaga gũ take over mindset itũ handũ hao matũbundithie maũndũ ma kĩroho kana maũndũ religious mũndũ ũcio arenda gũ take over mũtũrĩre waku nginya ũrĩa wĩciragia so rĩu magatwĩra ndũgũthiĩ thibitarĩ so sometimes religious myths na hita rĩngĩ ingĩciĩta kĩ igĩrĩrĩria cia success ya gũtheca njanjo mũhunjia gũkĩra ũguo akĩra andũ inyuĩ gũkũ tũtinyuaga ndawa cia thibitarĩ na cia ndagĩtarĩ nĩ oru mũno na rĩu njanjo gũtikĩrĩ mũndũ ũcio ndararirikana atĩ cibũ ena rũtha rwa kũmũgĩra mzee wa kijiji ena rũtha rwa kũmũthitanga na thĩinĩ wa court of law nĩ tondũ wa kwagarara juvenile right no athitangwo acio rĩu ũkũmĩra atĩ Dr. Mũraya tukirora ũhoro wa njanjo tondu ngwĩciria rĩmwe kwaga ũmenyo nĩkuo gũtũmaga mũndũ age kũmenya bata wa njanjo mĩrimũ ĩno tũraheanĩra njanjo mĩingĩ yayo hatirĩ ndawa ũngĩtuĩka wa kũheana atĩ mwana ũcio atuĩke na wa kũhona rĩu mũrimũ ta measles no wikire kindu twitaga supportive management mwana uyu agia fever ukamuhe tutawa dawa ici tuheanaga cia kugwithia urugari kugiririria ruo no nduri guaranteed ati mwĩrĩ wa mwana ucio ni ukuhota kurua na mũrimũ ucio no agie mũrimũ ucio na mũrimũ ucio tuike wa kumuhota nona mamwe ta hepatitis B hepatitis B ni onekanite no irehe maundu ma cancer ya ini hau gabere koguo njanjo ici tiraheanwo tu ati tondu kaingĩ rĩmwe andũ nĩmaugaga ati athũngũ nĩo mokire na maũndũ maya marenda kurehe maũndũ maya ma njanjo gũtũnina afana njanjo ikoragwo cirĩ cia bata mũno nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩyo mĩrimũ ĩngĩtuĩka ya kũhata andũ na njĩra ya raithi mũno na mĩrimũ ĩtarĩ na kĩgirĩrĩria na ũndũ wa gatatũ mwana ũyũ rĩrĩa atuĩka nĩ ararwara mĩrimũ ngũrani ĩrĩa ĩna njanjo mwana ũcio ndarahota gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mwana ũyũ growth yake nĩ gũkorwo ĩrĩ affected mwana ũyũ ona cukuru ndakũhota gũthiĩ cukuru ũrĩa kwagĩrĩire koguo ũgakora burden ĩrĩa ĩho harĩ mũciari rĩrĩa mwana angĩtuĩka wa kũgĩa mũrimũ ta ũcio tondũ mũrimũ wa polio nĩ mũrimũ mũritũ mũno na ũkoragwo ũremereire to mwana ũcio peke yake andũ arĩa othe mahutanĩtie na mwana ũcio magĩtuĩka a kũmũtangĩkĩra ĩkoragwo ĩrĩ mũrigo mũritũ mũno koguo akora psychologically economically tukirora maũndũ ma mbeca na nginya socially ukirora mũtũrĩre wa mwana ũcio ni ũgũtuĩka wa gũkorwo we affected nĩ ũndũ wa kwaga kũheo njanjo icio koguo njanjo ciĩho gũteithia kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno na warora indo iria tugaga goals cia ĩno tũreta National Vaccine and Immunization Program ĩno ya 2023 ũndũ wa mbere wa bata mũno wa program ĩno nĩ kũnyihia ũhoro wa ciana gũtuĩka nĩ irarwara na to kũrwara tu nginya ikuũ cia ciana iria ciumanĩte na mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka na njanjo ũndũ ũcio wa kerĩ program ĩno nĩ ĩrathondeka ũhoro wa kuhakikisha ati kwĩna equity kana kwĩna gutiramakania wĩyo kana wĩyo nĩ ũkũhota kũgĩa njanjo ĩno na ũtuĩke wa kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno iroka koguo ucio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũma thirikari ikorwo na yoere andũ makinya manene tondu mwana ũcio angĩgĩa mũrimũ ũcio
hari nä akågä må rimå å cio na atuä wa gå tambia må rimå å cio kå rä andå arä angä koguo nä he bata må no andå matuä ke gwä tä kä ra å horo å yå wa njanjo. Nä kå tå ngä gå kora Dr. Mũraya? No må ngore harä a Equity Afya Buruburu the Point Mall, na no må ngore St Mary's Mission Hospital Rift Valley harä a Girigiri. Asante, nä tå kwendete. Nä ngå ririkanagia atä å gima mwega wa mwä rä nä kä rathimo wä naguo gacokeria Ngai ngatho. Twä rä gane, bye bye.